woneka goko iguru tuheo muthiro cia gutuigana na utuahere mehia maitu o ta uri ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ na tũnua twitũ tuonanie kũgocwo gwaku. Ngai ũha gũtũhonokia Mwathani ũha ũtũteithie. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kwaya nĩ mũgũtũtongoria na rwĩmbo. Ngai wakwa niĩ nĩngegaga mũno ngĩcũrania ũrĩa we ũtariĩ kwanajata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti wa ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Okũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni ĩkũgoca irĩma-inĩ kenagia maitho mũno na karũhu onoka ngegagia. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ningĩ ndaririkana Ngai Baba kĩheo gĩaku kĩa magegania. Jesũ Kristo akuire atũũre
Mwathani agoco kanitha, Mwathani agoco ringi. Tuguthoma ithomo thiini wa ibuku ria Jona 3, namba cia kuonana ihenya ni 10:70. No ngoni monete ni tuguthi na mbere na guthoma. Nayo ndumiriri ya Jehova igicoka igikinyira Jona ria keri, akirwo atiri, ukira uthie Nineve, itura riria inene, uri gutukire, uri hunjirie uhoro uria ngukwira. Nake Jona agiukira agithie Nineve kuringana na uhoro ucio wa Jehova. Na riri, itura riu ria Nineve riari inene muno ria kunina matuko 3 rigatuikanika. Nake Jona akiambiriria gutonya itura riu, agithie itena ria muthenya umwe, agikianirira akiuga atiri, no matuko 40 matigaire guku Nineve kuhanguranio. Na wandu acio a Nineve magigitikia Ngai, makianirithia ati kugie ihinda ya kuima irio, na makihumba nguo cia makunia, kuma o uria munene wao othe o kinya uria munyinyi wao othe. Nacio ndeto icio igikinyira muthamaki wakuo kuu Nineve. Nake agiukira akiuma giti-ini giake kia unene, na aura nguo yake ya unene, akihumba nguo ya ikunia, agikara thi muhu-ini. Ningi akianirithia uhoro, akihunjithia Nineve guothe iguru riake, we muthamaki na andu agwake aria anene, akiuga atiri, menyai, ukareka mundu o wothe kana nyamu gwata ruru rwa ng'ombe kana rwa mburi irume kindu, itikana rithio kana inyuithio mai, tiga o kwihumbo makunia, andu mehumbe, onacio nyamu ihumbo na gukairwo Ngai na hinya. Eni, mundu o wothe ni agaruruke, atige mithiire yake iria miuru, ona maundu ma uhinya maria me moko-ini make. No uwe kana Ngai ni angigaruruka ericukwo, atigane na marakara macio make mahiu uguo. Tutige kuninwo. Nake Ngai akiona ciiko icio ciao ati nimathengeire mithiire yao miuru. Ningi Ngai agikiricukwo, agitiga uru uria oigite ekumeka na ndaigana kuwika. Kiu nikio kiugo kia Mwathani. Ahinda maya tukuhe kwaya ukigoca Mwathani na rwimbo.
Thengiũ kwaya nĩ kũina wega, tũmahũrĩre rũhĩ rũngĩ. Mahinda maya tũkũrũgama na igũrũ ithuothe kanitha, tũrore mũtharaba tuge wĩtĩkio. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithie arĩa merĩ muoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, Aroikara na ngoro yaku. nĩ tũhoe ihoya rĩa Mwathani tũrĩ ithuothe. Ithe witũ wĩ igũrũ, Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, Na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ, Tũthikagĩrĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. na ũkenie andũ aku athuure. Mwathani honokia andũ aku, Rathima aramati aku, Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũhũranĩra nowe Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Na ndũkarute Roho waku Mũtheru kũrĩ ithuĩ. Tũkũigua tũgĩthomerwo thara ya mũthenya. Mũthenya wa kiumia wa ĩtatũ thutha wa ũtatũ, Mwathani witũ twagũthaitha ũtũthikĩrĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ ithuĩ ũtũmĩte twendage gũkũhoya, tũgitĩrwo na tũhorerio mogwati-inĩ mothe na haro-inĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Na mahoya thara ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku, twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku waitũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Thara ya gatatũ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake ithuothe. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ, kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mahinda maya kanitha tũkũrũgama na igũrũ ithuothe, tũheo nyĩmbo ithatũ nĩ praise team, macoke matũhe cia kĩgoco, macoke matũhe worship, tũcoke twĩhoere, tũcoke tũhoerwo nĩ Lucy Maina. Mwathani agocwo, njoera guoko ũguo, tũhũre rũhĩ. Nĩwagĩrĩire gwĩtigĩrwo, nĩwagĩrĩire kwĩnyihĩrio, ona ningĩ kwĩnamĩrĩrwo,
na majarire methembe na thũ ivana nĩũratũraga muoyo. Haya, inua, inua, inua. Ni Jehova Mwathani kuuma kĩambĩrĩria, ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, ũmagitagĩra na ũhootani mũingĩ. Ni kumana ũgocira gũcokerera, Baba kumana ũgocira gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara, ni ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ni kumana ũgocira gũcokerera. Nimenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ, wĩtagwo Jehova mũnene wa hinya. Ĩni arĩa wĩtongoreirie matiotagwo. Ĩni kumana ũgocira gũcokerera, Baba kumana ũgocira gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara, ĩni ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ĩni kumana ũgocira gũcokerera. Makofi ya juu, makofi ya juu. Makimuraga muthenya wetatũ nĩwamũriũkirie. Ĩni akiuma kũrĩa kuona ũtani mũingĩ. Ĩni kumana ũgocira gũcokerera, Baba kumana ũgocira gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara, ĩni ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ĩni kumana ũgocira gũcokerera. Makofi, makofi. Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene, ũningĩ ũrotũra kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Ngai. Iba niĩ mũkĩra mũkĩrĩtio, ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa. Nĩnguonete wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, nyambararia nĩguo ũmũthĩ na rũciũ nginya tene.
upande hivi. Twende. Sha, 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 sha. Badilisha, badilisha hii upande mwingine. Mwathani wakwa ngwatanĩria tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene thereche huru njira na mahiga kĩrego ciakwa itietereire nĩndakũhoya ũrekie mũraika gĩkinya kũu ngore makomete mara ya mwisho Mwathani wakwa ngwatanĩria tawa kuhoya urekie mũraika gĩkinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa tiga warĩ mwena wakwa kĩndũ wirĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragĩria othe nĩmekĩkaga nĩguo nyone tuge igũrũ Mwathani akũrathime hamwe na bamĩrĩ yaku wĩra Mwathani ũhoro wa bũrũri witũ ũgitĩrithia ciana nini iria igana ikumĩra na nĩgetha Ngai akamagitĩra na ndakanareke gũthire ona ũmwe ona ningĩ tũhoe Ngai nĩ ũndũ wa kanitha wa Kristo tũhoe Mwathani ũndũ wa mawĩko make arĩa me manene tũcokie ngatho ti-itherũ Ngai wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu Baba ti-itherũ wĩ mwagĩrĩru na wĩ mwene hinya wothe Mwathani twagũcokeria ngatho na twakwambararia ikĩgongona gĩkĩ Ngai iyũrĩtwo nĩ hinya waku na wega waku wa igũrũ Mwathani hinya wa thakame ya Jesu Kristo igũrũ ya kĩgongona gĩkĩ Mwathani twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtuĩka ithe witũ Mwathani nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtuĩka ciana ciaku mũthamaki wa muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhe ũgitĩri na wega waku no maũndũ maingĩ mũno marĩa wĩkĩte kiumia kĩgima Mwathani turĩte njĩra kũndũ gũtarĩ njĩra Mwathani ũgateithia andũ aku Baba rĩrĩa magĩte ũkamarigicĩria na hinya rĩrĩa marĩtwo nĩguo ũkamahe Ngai ithe witũ thamaki rĩrĩa makoretwo mahotetwo kamatua ciana ciaku ithe witũ wa igũrũ kamahotanĩra kwĩ roho ũrĩa wothe mũũru ona ũkamatua mbere makagũtuĩka thutha Mwathani twagũcokeria ngatho na twakwambararia Ngai
Twaiga rĩtwa rĩaku nĩrĩ na mũthĩnjĩri mwega Baba. Twaiga rĩtwa rĩaku nĩrĩ na mwathani. Atĩ Ngai mwega wa cukuru nĩmacoketwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Ona rĩu maroka midterm Jehova Ngai monekanĩre Baba. Ona ũgitĩri acio marehete nĩmekumĩra ngora Ngai. Ona acio maroiga mahũrwo Jehova Ngai wa muoyo. We nĩwe mũrĩithi witũ, we nĩwe mwene andũ aya othe mwathani. Ndũgetĩkĩre Ngai-inĩ witũ ona mwana ona mwathire Jehova Ngai. Magitĩre othe kũrĩa marĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Baba. Twarigicĩria mathukuru maitũ na hinya wa thakame. Twagũtĩa na twaiga wĩ Ngai ũtũũraga tene na tene. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twarega wĩra wothe wa ndumai thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai. Twarega na ũitangĩki wa thakame mwathani. Twagũthaitha rĩtwa rĩaku rĩgocagwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Sema tena, wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi. Wewe haulinganishwi, haulinganishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Tuthie na mbere na kuhoya. Awa muthamaki nĩ twanyiha rĩngĩ rũcinĩ rũrũ Ngai, tũnganĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtheru mũthamaki, tũgĩũka gũkwambararia gũkwĩnyihĩria gwata gũgũtĩithia Ngai, tũkiumbũra na tũkiuga na tũnua twitũ atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mũthamaki. We nĩwe Ngai ũrĩa mwĩhokeku, we nĩwe Ngai ũrĩa mũthingu Jehova, we nĩwe Ngai mũnene thĩ na igũrũ mũthamaki. Tũinamĩrĩra kĩgongona gĩaku tũkiugaga we wĩ gũthera mũthamaki. Amũkĩra ũgoci, amũkĩra ngumo na gĩtĩo Jehova. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa yothe mũthamaki wohorire, wareka moke hekarũ-inĩ yaku nĩgetha magũcokerie ngatho. Mũthamaki ndagũthaitha rũcinĩ rwega ũtũngane na mahoya mao mangĩkorwo mahoeire hitho-inĩ, ũtũngane na mabataro mao Jehova nĩgetha ũmahingĩrie. Ndũkanareke mehoke kĩgongona gĩkĩ Ngai, no reke mehoke kĩgongona kĩa Jesu Kristo mũthamaki. Nĩ ũndũ nĩkĩo kĩrĩ na hinya na kĩrĩ na ũhoti Ngai. Ndagĩkũnengera ya rĩu mũthamaki nĩgetha ũmathiĩre njĩra-inĩ ciao, ũmarathime na ũmeke wega Ngai. Kũngĩkinya kwĩ mũndũ wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ na nĩ mũrwaru Jehova, twahoya hinya wa ũhonio ume na igũrũ kũrĩ we mũthamaki. Ũmũhutie Ngai tondũ we nĩwe ũhonanagia, ona ndwari iria ihithĩkaga mũthamaki we nowe wĩna ũhonio Ngai. Kũhĩtũkĩra hinya wa thakame yaku rĩu, twaria kũhona igũrũ rĩa arĩa othe mangĩkorwo kũndũ kũramatura. Ũromeka wega no marathime Ngai. Ndakũnengera athuri me gĩikaro gĩkĩ ũmarathime no macerere. Ndakũnengera atumia me gĩikaro gĩkĩ Ngai ũmarathime. Ndakũnengera anake na airĩtu ona ciana iria tũciarĩte mũthamaki, ũcirũĩrĩre no ciĩke wega Ngai. Jehova kĩgongona kĩiyũirwo nĩ tha tũhithĩre ciana mũthamaki. Tũtirĩ na hinya wa gũciatha nĩ iratũkararia Baba, nowe wĩrwo irigo rũrĩa rũrũmu rũngĩmairigĩra nĩgetha maigue Ngai. Ndũkareke mũcukanie gocithie na ciana mũthamaki. Ndũkareke mũcukanie ahĩtũkĩre ciana kũnyarira aciari. Ndũkareke mũcukanie anine ciana citũ Ngai. Twacineana na kũrĩ we nĩgetha ũcihithe. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai twakũririkania mweri 25 Jehova, ĩrĩa ĩratuĩka atĩ nĩ kũrĩ na marũrũngano Ngai, kũrĩa gĩtuĩkĩte gĩthima gĩa kũnina ciana citũ Jehova. Twamaneana na kũrĩ we mũthamaki tũkĩregana na roho wa wĩitĩki wa thakame. Kũngĩkinya he mũndũ Jehova ũtũragio nĩ kĩgongona gĩa thakame, kĩgongona kĩu rĩu kĩrohuka nayo thakame ya Jesu Kristo ĩtaware. Twaneana bũrũri witũ na kũrĩ we mũthamaki. Twĩgũthaitha ũtũrũĩrĩre na ũtũiguĩre tha
Jehova tutire na gwakorera turorera na kuri we muthamaki itha bururi witu Ngai mwega tondu we nowe mwihokeku nengera twakunengera president witu Ngai hamwe na cabinet yake muthamaki iria twehokeire bururi witu ati nigetha tawarage we Jehova hiyo mariria no makanie kuria ngikora muthamaki ni agite wa kumuonia gacira orohiyo munyite guoko nigetha muhe wathani mweru niwega Ngai tondu we nowe turehoka ati muthenya ucio ni gututhikira marima mothe Ngai ati muthenya ucio ndutiri undu moru tukaigua Ngai we ni wokurugama na bururi witu wa Kenya we ni wokuwika wega no utoranirie Ngai gutire mirimu egutukora muthamaki gutire kindu kiuru gikurekereria iguru regie bururi wa Kenya twakunengera guo riu utaware Jehova ni wega Ngai tondu ciana ni ithiete macukuru ona ni icokete gucoka Ngai amukira ugoci muthamaki ona aria matarikitie guka midterm turenda kumahithana kuri we ati ni wokumamenyana na thiku iria matigaririirie na no we ugumacokia na kuri ithuĩ mari na ugima wa mwiri Ngai na wona weka uguo ngumo na ugoci ciothe ni ciaku Baba ni twagutia ni undu waya marwarite magakoma thibitari twaguthaitha kigongona kiuirwo ni tha we wathiaga gikaga wega no kihonagia urocera thibitari-ini ciothe muthamaki umahutie makomete itanda-ini ni kurwara maigue kuhona muthamaki na maumbure ati ni wikite umahonie Jehova no meke wega ona ya mari micie muthamaki makomete Ngai ni kurwara ona macerere umahonie Ngai twakunengera ciana cia ndigwa Ngai rucini rwega cicerere na wathane kuo Ngai wionanie na kiria giothe matari umahe Baba na wona weka uguo ngumo na ugoci ciothe ni ciaku twakunengera atumia ndigwa ona athuri aria makuirirwo ni atumia ao romacerera rucini rwega Baba romaririkana na mahuthira mothe mangibatara mahe na wona weka uguo wa muthamaki ugoci ugucokerere twakunengera na ciana iria iri street-ini Jehova iria itari kwao iria itari andu mangitao Ngai romatumanagira na njira iria yothe ungihota ririkana ona ya mohetwo Ngai mwega guku njera-ini muthamaki mwega kuri na ciana iria irohirwo muthamaki cikarite kuu nigetha ituirwo Jehova oi muthamaki angi matimenyete mathiete ni gwika atia na angi mathiete ni undu wa wihia wao rotungana nao kiroko giki kiega rotungana nao muthamaki umacenjie no magarure umaririe tondu we wina hinya wa kwariria ngoro iria nyumu nigetha maigue mugambo waku Ngai na makugarurukire ni wega Baba mwega ni twakunengera na kanitha witu rucini rwa umuthi twakunengera nigetha uharuruke na wingirire Jehova ni tuonete hinya waku ni tuonete ugoci waku ni wega Ngai ni undu wa aria maratutungata aya wamurire matungatage kigongona giaku na mareithagie ng'ondu ciaku uromekira hinya mweru Ngai riria mathie thi uromokiragia muthamaki tukanareke merire wira uyu marutaga reke meonagira irathimo kuhitukira kirathimo giaku Ngai oririkana Jennifer Mbuthia na family yake romonekanira no marathime Ngai oririkana Catherine na family yake romarathima oririkana Julia na family yake no marathime Ngai oririkana Muheja na family yake mathire no meke wega Ngai matirire githithi giaku kiu kiuirwo ni tha maria mothe mena matangihota gutariria uromona tonu we wonaga hitho-ini twakineana ndungata ici ciothe na twaneana aria magondereire micii aria mehitanagia na kanitha wa Anglikani Ngai mateaga kigongona giki na makauga ni kanitha wao Ngai uromarahura Jehova macokie nyumba-ini yaku nigetha moke tunyitanire na tukuhe nayo tuheithagiria ugoci oho Ngai kunengera kanitha ciothe ciaruma thiini wa thi Jehova ciothe ciambararagio na cigaguteithia na cikahoya Ngai uria uri muoyo rucini rwega urogerera kuo Jehova nigetha hinya waku wonekane rucini rwega Ngai urohitukira kuo nigetha umarathime ona weka uguo wa muthamaki ngumo na ugoci ni ciaku kunengera na bishop witu Ngai mwega umurathime no muhe hinya muingi nigetha atongoragie makanitha maku uria kwagiriire Baba nayo turi wonekaniire miturire ya andu aku Ngai twagitigana kuri we Jehova tugikunengera itura ritu ria thi ndigua Ngai Jehova mwega we wirwo ni thoro rihunjia thayo urahunjia wiguithania na wendo na urumwe uracokanĩrĩria ciana iria ciũrĩte cirehete cia itura rĩrĩ athĩ ndigua anake anini na airĩtu anini arĩa maingĩrĩire bangi na ndawa cia kũrebia
merigĩtwo na magaga kwĩmenya mũthamaki macerere Jehova ũmahingĩre kiugo-inĩ gĩaku macokanĩrĩrie mũthamaki ũmataware na ũmathe kũnengerwo na mabũrũri marĩa mangĩ mothe matũirigicĩirie ũmacerere Ngai na ũrekie irathimo ciaku tũrenda kwĩhoka hinya waku tũrenda kwĩhoka guoko gwaku atĩ nĩkuo gũgũtũikaria na gũtũgitĩre nĩ ũndũ wa wendo waku mũingĩ na tha ciaku na nĩ wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twagũtĩĩa Amen. Tuhurire praise team rwimbo ruhi rwega nĩ ũndũ wa kũina wega ona mũndũ ehũrĩre ruhi nĩ ũndũ wa kũinĩra Ngai wega mahoya macio mothe tũkũmanyitithania na ihoya rĩrĩa rĩarĩ rĩa mũtheru Kristo Storm ithuothe Ngai mwene hinya wothe we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ ma tũrĩ gũkũ thĩ na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene amen. maya nĩ mahinda mangĩ ma kũrehe ngatho tithes and pillars kwaya tũhei rwĩmbo moyo-inĩ wakwa niĩ nĩ ndwĩrĩtie ngathuthuria ngagũcama wega ngaũtautia ngona wĩ Ngai mũthemba mwega moyo-inĩ wakwa nĩ ndĩtwĩrĩtie ngathuthuria ona ngakũrana ngacama wega ngahutahutia ngona wĩ Ngai mũthemba mwega eniwe Ngai mũthemba mwega nĩndwĩrĩtie ona ngakũrana wĩ wa mwanya mũthemba mwega eniwe Ngai mũthemba mwega mĩrimũ yothe we nĩũhonagia mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa na hinya ngoro na meciria we nĩũhonagia we mũrigitie mũthemba mwega mĩrimũ yothe we nĩũhonagia mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa na hinya ngoro na meciria we nĩũhonagia we mũrigitie mũthemba mwega eniwe Ngai mũthemba mwega nĩndunĩte ngagũcama wega we nĩ theri mũthemba mwega eniwe Ngai mũthemba Ĩti-itherũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega nĩ ũndũ ndũnogaga Ngai ithe witũ na ndũrĩ watĩra gwĩka andũ aku wega na nĩkĩo twakũrehera andũ aya Mwathani mokĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku ithe witũ nĩgetha ũmarathime nĩ mokĩte gũcokeria ngatho nĩ mokĩte kũrehe tithe Mwathani ona pillars mũthamaki wa muoyo twamaneana na kũrĩ we rĩu ithe witũ wa igũrũ ona arĩa angĩ magerete paybill ĩno Jehova Ngai na matinoka haha twamaneana na kũrĩ we Jesu wa muoyo nĩgetha ũmarathime na ũkinyanĩrie ciĩranĩro ciaku igũrũ rĩao atĩ Ngai mwega nĩ ũrĩ marathimaga makiumagara na magĩcoka nĩ ũrĩ rathimaga wĩra wa moko mao
nĩ ũrĩ rathimaga mĩtũrĩre ona ciana ciao Ngai, nĩ ũrĩ kinyagĩria Ngai ithe witũ ũtugi waku kũrĩ o Baba. Twagũthaitha ũmaramĩrie mĩhaka Mwathani, cioneki ciao ciothe ũrocikinyanĩria Ngai, ũrotuĩka wa kũmahe indo iria ciothe mabataire, ũrohonia meciria mao Mwathani, ũrohonia ngoro ciao Mũthamaki wa muoyo, ũrwetĩkĩra Ngai ithe witũ kũmahe favor yaku Ngai, ona grace yaku ya kũhota gwĩka maũndũ manene. Nĩ twamathĩrĩria kĩrathimo, nĩ twamathĩrĩria wagĩrĩru Ngai, twamathĩrĩria ũhotani, na twagũthaitha Ngai witũ ũtũũre ũmahete hinya wa kuona maũndũ marĩa mega marĩa tũigagĩra mbere-inĩ itũ, matikanahingwo maitho nĩ thũ, mage kuona kĩrĩa maigĩire Mwathani. No rĩĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩkumagio rĩrĩa rĩothe ũrĩmarĩhagĩra ũtugi waku. Na rĩu Ngai moe moko-inĩ maku, makiumagara Ngai ũromahe hinya mwerũ, ũromahingũrĩra mĩrango mĩerũ, ũrokinyanĩria cioneki ciao, ũromahe hinya wa ngoro ona courage Mwathani ya gũthiĩ mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Mawĩko maku we Ngai nĩ mangegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ, ũnjĩkaga magegania na ndũndĩhagia ona kĩ, ngerirĩria gũgũtũkia wananena. Mwathani Jesu arogocwo. Kei athuri othe marũgame tũmahũrĩre rũhĩ tondũ mũthĩ nĩ happy Father's Day. Tũmahũrĩre rũhĩ Ngai amũrathime, ona mwaga mũndũ ũngĩ ũkuma na thome na kũu mũciĩ, na nĩ muonaga magĩũka na mahũa na matũrĩra nyina wao arerwo happy Mother's Day. Mũigue ithuĩ nĩ tũmwĩrĩte Ngai amũrathime na amũhe hinya na amũhe ũhotani na amũhe authority. Bwana asifiwe. Ikarai thĩ. Atumia mũtikĩhũre rũhĩ na hinya makĩria, mũtikĩhũrĩre arĩa me mĩciĩ matarĩ gũkũ. Amen. Mwathani nĩ mwega, nĩ angenetie na akahonokia, na ngagoca Ngai mũno mũno nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wa Father's Day, na nĩguo mũthenya witũ wa mashinani kũrĩa Jerusalem. Tũgũthiĩ kwa mwarimũ Mary thaa 9 nĩguo tũgũcemania kũu, na nĩgetha tũgitĩrithie itũũra rĩu, na ningĩ Ngai etĩkĩre rũgoco rwitũ twĩ kũu. Mũthenya wa Jumaine thaa 2:30 nĩguo tũgoka gũkũ ithuothe nĩ ũndũ wa mahoya. Atirikona rĩothe gakorwo gũkũ na tũrarĩrĩirio ũndũ ta ũcio nĩ Mwathani. Nĩ wega kwĩrutĩra na gũka, tondũ thaa 5:30 ĩgĩkinya nĩ tũgakorwo tũkiuma. No harĩa ũngĩũka na ũikare thĩ ũhinge maitho wĩrage Mwathani, arĩa makĩanĩrĩra we ũhinge maitho harĩa ũrĩ, wĩra Mwathani njiguĩra tha, ona ndũkoige maũndũ maingĩ, na ũkire ũgĩe mweke wa gũkira hau mbere-inĩ ya Ngai, no nginya Ngai agakũhe igai rĩaku. Ĩtĩkĩrai tũgoka thaa 2:30, na ĩgĩkinya thaa 5:30 nĩ tũgakorwo tũkĩohorana nĩ ũndũ nĩ mũthenya wa wĩra. Ũrĩa ũngĩ twĩna senior citizen mũthenya wa Jumaa thaa 4, na mũthenya wa kiumia nĩ ndĩrakena mũno tondũ mathabu ma gũkũ nĩ mathomagwo o kiumia kĩrĩa tuona, na nĩ mũkũigua magĩthomwo kĩrĩa tuonire, na tũigaga mĩthenya 3. Mbeca icio tũkorwo tũtuanĩire nĩ cia kuota ya diocese iki. Mĩcara ĩno ĩngĩ tũrĩhaga na iria mũhothaga o kiumia, no nacio no mũthomagĩrwo, na nĩ ngenaga mũno ngĩigua athuri 4,000 atumia 3,000, tondũ ti niĩ ndĩreka atĩa, mũrathomerwo kĩrĩa mũrutĩte.
na rĩu mahinda ma kiumia nĩguo warĩ mũthenya witũ wa kerĩ na tũtiahotire gũtwara gĩcunjĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire. Mweri wa ĩtatũ nĩ twarutĩte wega, ũũ atĩ ona twaikaranga wena na wetano tũtiroragio nĩ mũndũ tondũ nĩ twatwarĩte wegega. Rĩu rita rĩrĩ tondũ tũtinahota gũtwara wega, tũrarĩ mũcemanio na wariria nĩ tũthiaga nake mũcemanio wa archdiconary ũrĩa ũteagwo nĩ Vicar General, na andũ mathiaga hau mũgakĩĩragwo we twandĩkagwo na listi, we rũgama uge ũkarehe mbeca rĩ. Ndaiguire wariria nĩ igatĩ by September tũgũkorwo tũrĩkĩtie yo na ndĩrakena mũno tondũ araigire ũguo na wĩtĩkio. Rĩu balance ĩrĩa tũgĩtigĩtie na ĩngĩkorwo ĩtarĩ njega ũrĩa we ũtarĩte no wone treasurer, Galili matigĩtie 426 na 450. Jerusalem ĩgatigia 200 ma 75 na 250. Nazareth ĩgatigia 200 ma 42 na 350. Bethlehem ĩgatigia 200 ma 36 na 600. Ndarora mbeca ici rĩ, ngona tũtige gũcihe o mũthenya ũrĩa ũmwe wa mũico wa September. Athuri meka harambĩ yao July o mweri 19, anene a matũũra na nĩ tũgatithia nao kiumia nĩgetha tũgerie o kũbanga makĩria na arĩa meyongagĩra harĩa anene acio matũũra nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria itũũra. July 19 mwathiĩ mwacemania ona kana no tũgũcemania gũkũ na hĩndĩ ĩrĩa tũriugaga tũtithie no ti ũmũthĩ tondũ ũmũthĩ twĩna macinani. Kĩrĩa mũkuona mũkarehe mweri 19 nĩgetha tuoka mweri icio 19 twandĩkĩre diocese ceki ya mbia iria ikoneka. Ona mũngĩkĩruta 50-50 ithe cio ti merĩ nĩ twamba gũtwara, tũtikĩrĩ oru twĩna kũrĩa tũrutĩte 1,000,000 na 500,000. Icio ti mbia njega, tũgatigia 1,000,000 na 100,000 rĩa 50, na icio ciothe nĩ balance ĩno ĩna matũũra. Koguo na mũngĩruta 50-50 na arĩa megũteithio marute 100 rĩ, no twambe twandĩke July nĩgetha tũhorerie July, tũcoke atumia marĩkia matha yao mweri 16. Ningĩ kĩrĩa tũgũkorwo tũnganĩtie tũrehe twandĩkĩre ceki nĩgetha September yo rĩu ya mweri 13 tũgoka kũhura. Ũngĩkĩruta 100 ta Galili megũkorwo matigĩtie merĩ. Jerusalem ona ĩngĩruta 50-50 gũkorwo ĩtigĩtie rĩmwe rĩa 75. Mbeca tũkuona atĩ September yo nĩ ikahota kũrĩka, na ithuĩ gũkũ kũngĩ tũkoragwo tũhũranĩte nakuo. Archdiconary na nĩ thiaga hakuhĩ matatũ, dinarĩ na salary ciothe cia andũ na maintenance ya maũndũ mothe gũkũ. Icio ingĩ mũigua ikĩrwo 4-5 nĩcio tũrutaga wĩra nacio na Ngai nĩ atũhotithagia, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ thaa ici hau tũkinyĩte ũtigĩtwo na thutha. No tũngĩkĩaga gũikia maitho kabere rĩ, thĩ to tũkĩhobanĩrio tona gũkũ mbere twĩna maũndũ mangĩ marĩa mekuo nĩ ũndũ twakinya September twendaga kwanjia kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa family Sunday na marĩa mangĩ tũigĩte ma development citũ cia kanitha. Ũrĩa ũngĩ twĩna kĩrathimo kĩnene mũno mwaka ũyũ, nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ, ona tuona kũmwe tũgĩthiĩ ta gwathiĩ thĩ no tũramenya indo icio no mũhete Mwathani. Mũngĩkĩrora wĩra ũrutĩtwo haha mbere ithe ti wa mbeca nyingĩ, o ningĩ ũrarutirwo na haha nĩ family ĩngĩ ithe to mbia nyingĩ. Ngai witũ nĩ ekũmũrathima mũno nĩ ũndũ ihinda rĩrĩ narĩo to ihũthũ na nĩ mũgeretie na mũkahota gũkinya hau. Gatagatĩ kau ka mau mothe mũbishofu nake nĩ atũhete mũthenya wa gũũka, atĩ nake thome wake nĩ ũkũrora kũrĩa thĩ ndĩgua mweri 2 mweri wa 9. Hau nĩ hega tũgũkorwo twĩharĩirie maũndũ mothe. Mweri 2 mweri wa 9 na ndamwĩra tene to gũgakorwo kwĩ Jumatano nĩguo agoka, tũgakorwo tũkĩmwetereire na ũthiĩ harĩa ndarĩ yaku wandĩkaga ũhoe rũtha tene we wĩ wĩra-inĩ na wĩ biacara mũthenya ũcio, uge nĩ ũkeheana ũke kanitha-inĩ nĩgetha tũnyite mũbishofu witũ ũgeni. Nĩ agacera gũkũ na acoke acere kũrĩa cukuru, na nĩ njũĩ nĩ agatũtigĩra kĩrathimo na mũrĩa kĩgongona na indo ici ciothe tũthondekete na kũrĩa cukuru irathi icio ikuo
guothe nĩ tũgũthiĩ tũgĩkagĩra tũprĩti rĩu twandĩtie wa mweri 2 nĩgetha oka agoka gũtũhe kiugo kĩa Ngai akĩamũraga indo icio ona gĩtĩ gĩkĩ na wacio maheanĩte nĩ mekũria famĩlĩ ciao magagĩkorwo nao arĩa megũkĩhota kũrĩ mũndũ ũkĩrĩ na ciana igĩthiĩte na hau arĩa makahota tũgakorwo twĩnao hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ makahoerwo haha na ũngĩona kaũndũ kangĩ ũngĩenda gũteithĩrĩria kanitha nako mũrango ũyũ nĩ mũhingũre. Ngai witũ amũrathime. Nĩ tũkĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo crusade ĩrĩa tũreharĩria mweri wa 8 mweri 14 15 na mweri 16 kũrĩa Nduberi na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ ekũmũteithia gũthiĩ tũkĩmĩhoyagĩra na nĩgetha Ngai akonekana na andũ aingĩ mamũgarũrũkire. Mwathani arogocwo. Notices icio ingĩ gũtege atidikona rĩ tũtwarĩte 70,000 na ya dinarĩ 140. Mwĩhũrĩre irũhĩ. Mwathani agocwo kanitha. Happy Father's Day. Tukenete muno nĩ athuri. Ngai wa muoyo mwĩke wega na mũrathime. Nĩ honokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Jesu Kristo nĩ ekĩte ngoro yakwa wega. Maũndũ marĩa twĩnamo mahana ta ũũ. Wa mbere nĩ kũmũnyita ũgeni kanitha-inĩ ũyũ witũ wa St Mary's Thĩndigua. O mũndũ aigue harĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhoera Ngai. Ndika twĩna mũgeni ũmũthĩ. No Wadani ndĩrona Wadani, karibu sana. Thank you so much. Mũgambo wĩ bwana. Amen. Hena ũngĩ. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Maũndũ marĩa twĩnamo mahana ta ũũ. Ngwatanĩro citũ cia matũũra Nazareth mekwa Esther Thobe, Bethlehem mekwa Mr. and Mrs. Chuguna kana kwa ithe na nyina wa Irimũ. Twĩna fellowship ya Mothers Union ya dinari nĩ ĩgakorwo mweri 25 ramithi ĩno tũyũkĩte kuma thaa 3 nĩ ĩgakorwo St. Luke's Kabazi. Na nĩ kũndũ ũguo atumia othe nĩ mũrorio nĩ mũtongoria wa matha mwĩtĩkĩre gũtigwo nĩgetha mwĩharĩrĩrie. Wĩheani witũ kiumia kĩu kĩrathirire ũrahanaga ta ũũ. Gĩthũngũ mũhothi warĩ athuri marĩ 3,860, atumia 3,770. Kwarĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa 4,000 na nĩ gwacokirio ngatho na 700. Kikuyu service athuri 4,810 na watumia 3,660. Kwarĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa 5,500 na nĩ gwacokirio ngatho na 1,100. Warĩ mũthenya wa kuota Jerusalem nĩ maheanire 41,500. Bethlehem 23,500. Galili 44,000 na Nazareth nĩ maheanire sheki ya 29,29 na magĩcoka makĩruta cash 28,500. Koguo ciothe igĩũka 57,500. Nayo pay bill nĩ twarĩ na 327,780. Icio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you secretary witũ. Mahinda maya tũkwanjĩrĩria presentation na mũgeni wa Dani. Ndingĩrira gũtwarana nawe mathĩna moka Ngai wakwa ngayagĩra rĩtwa rĩaku ũkanjerekera ũkanjigua na ũka
maine nĩ ũkoretwo na niĩ mĩkuru-inĩ ũkanyitĩrĩra ihuhũkanio ciokoka ndũgamia Ngai ndingĩrira gũtwarana nawe mathĩna moka Ngai wakwa ngayagĩra rĩtwa rĩaku ũkanjerekera ũkanjigua na ũkanyamarũra andũ no mage kũnyamũkĩra niĩ na maũndũ makwa na indo ciakwa no ndĩ nawe mũtũrĩre-inĩ Ngai ndĩ gĩtũmi gĩa gwĩtĩkĩrĩka mathĩna moka Ngai wakwa ngayagĩra rĩtwa rĩaku ũkanjerekera ũkanjigua na ũkanyamarũra. Bwana asifiwe. Marĩtwa kũrĩ andũ arĩa ageni ndĩtagwo Sarah Ng'endo wa Kĩmemia. Mahinda maya nĩ ngatho ndĩracokia kwĩ Ngai nĩ tondũ wa kũndehe thĩinĩ wa itũũra rĩa Thĩndĩgua kũrĩa ndatũrĩte mĩaka ĩyo mĩingĩ. Ngĩcoka ngiuma gũkũ ngĩthiĩ itũũra rĩa Magũgũni na Ngai akoretwo mwĩhokeku mũtũrĩre-inĩ wakwa na bamĩrĩ yakwa. Tũmuonete arĩ hinya witũ, arĩ kĩĩrĩgĩrĩro na ũteithio witũ wa hakuhĩ. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ gũkũ ndirĩ ona mũthenya ũmwe ndarotaga atĩ no nyume gũkũ thiĩ gwakwa, no Ngai na maũndũ make nĩ akinyithirie mũthenya ũcio ũndũ ũrĩa itangiuga ona ũmũthĩ kwahanaga atĩa, nĩ tondũ ona andũ akristiano ndiamaugĩire ũhoro, nĩ tondũ ndekorire hi na hi nĩ ndĩrathama. Bwana asifiwe. No ũcio warĩ mũbango wa Ngai. Mĩbango yothe mĩega ĩkoragwo ya Mwathani. Mahinda marĩa ndĩrarĩ haha twĩna kwaya nĩ ndamũgweteire kaũndũ atĩ nĩ tũragũra plot, na rĩu ũndũ ũcio tũraũruga na ũrahĩa na ũratuĩka atĩ nĩ tũkũtherema o ta ũrĩa mũndũ gwĩtwo nĩarariganĩra ũrĩa werire ciana andũ arutwo ake atĩ nĩ megũthiĩ nĩgetha magatue mĩtĩ nĩ Elisha. Nĩ erire andũ ake mathiĩ magatue mĩtĩ nĩgetha mararame. Ona ithuĩ ũguo itũũra kanitha wa Magũgũni wa ACK nĩguo tũbangĩte na nĩgetha twararame twaramie wĩra wa Ngai. Ona inyuĩ no mũrathiĩ na mbere na kũruta wĩra wa Ngai, na wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ na nĩ tũkũruta hĩndĩ ĩrĩa twĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Na Ngai witũ atũrĩa mũrathimĩte nĩ tondũ wa kwĩheana thĩinĩ wa wĩra wa Ngai. Ndĩna tũkandi tũnini na please mũndũ ũrĩa ũkwaga no ani support na njĩra o ĩrĩa ũkũhota kũni support nayo, nĩ tondũ ndĩ mũgeni thĩinĩ wa kĩrĩa kĩu. Nĩ iranyitanire na mũthenya wa Mothers mweri 9, itũ nĩ mweri 9, yanyu nĩ mweri 9, nĩ iranyitanire. Ũguo nĩ ndĩrona hau thĩinĩ wa protocol ya Anglican ndingĩtunya mũtungatĩri andũ, nĩ tũkũbanga mũthenya ũngĩ, no ũngĩkĩigua no ũke mũrango nĩ mũhingũre. Bwana asifiwe na Ngai witũ amũrathime. Nĩ nyendete Ngai na no tũratungata na kũina kũrĩa thĩinĩ wa itũũra rĩa Magũgũni. Thengiũ mũno Wathani, Ngai akũrathime ona gwata nĩ kũririkana kũrĩa woimire. Mahinda maya ngũhe athuri othe moke magoce Mwathani na rwĩmbo. Athuri aya mũiguaga atĩa uma mwaiga mĩrigo thĩ? Athuri aya mũiguaga atĩa uma mwaiga
Joshua kĩrũgama kĩhĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra wa igũrũ, ona inyuothe mwarega Ngai. Athuri atumia na anake, na airĩtu na ciana iria nyinyi, ithuothe marathiĩ rũgendo, mwĩtue ithuĩ tatuota. Joshua kĩrũgama kĩhĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Rũgendo rũrũ tũrarũthiĩ, amwe matirĩ na tigiti, na matirĩ na irio na maĩ cia kũmateithia rũgendo-inĩ. Joshua kĩrũgama kĩhĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega. Iamo ciakuo mũthenya ũcio, anake ao na airĩtu ao makaringĩkaga nĩ nyota, magakuĩra njĩra ta Joshua kĩrũgama kĩhĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Akania rĩa indo irĩ kĩrumi ciatũmire anake moragwo, arĩa marĩ njamba cia Ngai magĩkuĩra njĩra ta Joshua kĩrũgama kĩhĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Thakame ya mũndũ wa Ngai ĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ, kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ nyamũ kana mũndũ ũmwe. Joshua kĩrũgama kĩhĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Joshua kĩrũgama kĩhĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Joshua kĩrũgama kĩhĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Niĩ ndarũgama nĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Thengiũ mũno athuri, nĩ rwĩmbo rwega, mahũrĩre irũhĩ rwega biũ. Mahinda maya ngũhe senior citizens mũkĩmũgoce Mwathani na rwĩmbo, na tũhingĩrwo kĩbindi kĩu nĩ praise team.
ya mũrathime senior citizens mahũre rũhĩ rũngĩ. Place team, and you next. Praise God. Bwana Yesu asifiwe.